Amwega nĩ njũĩ rũrĩrĩ rwitũ Ngai nĩ ũrũroraga. Ndundu ya athuri a Gĩkũyũ ũmũthĩ nĩ matabanirie mahoya ma kũhoera bũrũri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na makĩria kũhoera ũiguano gatagatĩ ka rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũrĩa rũgayũkanĩte na njĩra nene nĩ ũndũ wa ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Athuri thaa rĩa gatatũ. Na thutha wa igongona rĩrĩ rĩa mahoya kĩgongona-inĩ kĩrĩa merĩgĩte kwamũrĩrwo nĩ thirikari mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya magĩtongorio nĩ Gĩkurumi wa Nyambura, athuri aya moigĩte harĩ bata wa atongoria kuma gatagatĩ ga bũrũri kũgĩa na ũiguano na ũnyitanĩri. Tũkwĩrũma kĩni na twĩrũme mũno na tũrie Mwene Nyaga etĩkĩre acio o mũndũ areciria rĩciria rĩake amenye we nĩwe na no arĩehera kana ndĩakehera hĩndĩ ĩmwe goka ende aiguane na andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa njiarwa iria i thutha. Oho nĩmeyeheranĩtie na ũteti ũyũ makiuga wĩra wao mũnene nĩ kũhoera bũrũri hamwe na atongoria na kuonia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ njĩra. Kĩrĩa twĩkaga no kũhoera na nĩngũcokera kũhoera rũrĩrĩ, kũhoera bũrũri, kũhoera thĩ yothe, mũndũ kũhoera gwake mũciĩ, kũhoera ciana nĩ ũndũ wa ũrĩa ciũrĩte, no ũhoro wa ũteti twendaga hagĩe rũngũ rũgwe mũgwĩre waruo. Ndundu ĩno ya Gongoni ĩheanĩte mũrũgamo ũyũ o rĩrĩa atongoria a gĩtarũ gĩkĩ makoretwo magayũkanĩte igũrũ rĩgiĩ ũteti wa mwaka wa 2022. Ndundu ya athuri mũrie nĩkĩ gĩthũku kũngĩthiĩ atĩa tondũ tũkuĩte ũgĩ wothe. Mĩtwe ĩno mũrona twĩna ngũbia ihana mbuĩ nĩ ũgĩ ũkoragwo ũhumbĩirwo. Oho nĩmorĩtie atongoria kũgwa maru-inĩ mao na kũhoya kuona arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere kuga nĩo magũtigĩrwo ũtongoria maya kwaga gũkawona. Tũrithai rĩngĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũri. Tũrithai rĩngĩ.